plans. But from an outside view and working in various organizations, I have seen the strength of having processes and procedures, of which I believe the government has, and we need to strengthen this. One of the ways is using a digital platform that will reduce the human-to-human interaction and will be able to monitor challenges. And this needs to be implemented first on a phased approach, but ultimately at a national level. And that way, we'll be able to monitor various services that have been given. We'll be able to monitor the quality. We'll also monitor the prices, the stockouts, etc. So I believe it's critical that we embrace the digital platform as Kenyans. Again, transparency and accountability frameworks are critical, so we need to look into this. And I believe that the National Technical Working Group is really competent, having interacted with them in the WHO environment, and I think we can work together with the multi-sectoral approach to ensure that we have transparency and accountability, open tenders, among others. We may also consider using external bodies to monitor and ensure that we have no challenges in that. And leveraging on technologies, I believe it's time that Kenyans embrace telemedicine and also embrace the digital platform as discussed earlier. Na mihango yo no iragethie na mbere kuria bunge-ini na uria riu ugugikorwa akirumirira kana agugikorwa agithurimwo ni minister uria wamuritwo thiini wa ministry ya migunda Alice Wahome, na nituko tugikunengereria miario yo kuringana na uria guthie kiyumiragia kuria thiini wa bunge. No kwa ihinda riri reke twambe tumulike riboti cia muthemba ungi. Maabitha borithi kuma Naivasha ni mahithukirie bangi ya muigana wa ciringi milioni 2.1 nyumba-ini imwe ya gukomborithia kana ya gukomborithia itura-ini ria Kayole gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha county-ini ya Naikuru. Hindi ya birigiceni ino mwikuirwo munene wa thuguri ya wendia wa bangi ino ni etharire guku maabitha aya makiuga ati ni mambite neti ciao kuraya niguo gutigirira ati ni mamuikia ngono narua uria kwahotekeka. Itora-ini riri ria Kayole gicigo-ini kia Naivasha county-ini ya Naikuru ni kuo bangi ya muigana wa ciringi milioni 2.1 ihithukirio nyumba-ini ya gukomborithia ni maabitha borithi aria mekwambikite birigiceni yao mwena uyu thutha wa gukunyirwo ni muingi wa itora riri. Hindi ya birigiceni ino mwikuirwo munene wa thuguri ya bangi ino ni etharire guku maabitha borithi makihita kumuikia ngono narua ta uria kwahotekeka kuona ni mambite neti ciao kundu gutiganite. Akiaria thutha wa guthukangia bangi ino munini wa county commissioner wa Naikuru Josiah Odongo ni ugite bangi ino iraumite bururi-ini turigainie wa Tanzania guku akihita na kuga matigwitikiria thuguri ta ino gutwarithio na mbere makiroragira. I want to sound a warning to one Mwangi. He's a notorious peddler whom we have been looking for. Up to now, he has evaded arrest, and you are not going to hide anymore. We are looking for you as long as you are in this sub-county of Naivasha. We will catch up with you. Odongo ni arutite mukana muhiu kuria komborithia manyumba aria marakomborithia nyumba ciao kuria andu aria mekuruhanitie na thuguri mugaru na watho, akiuga ni meguikio ngono na gukinyio igoti-ini. I want to thank the multi-agency team comprising the sub-county security committee and the ACC of Naivasha town and the Ngaus for the collaborative effort that has enabled us to net. We almost missed this if we were not working very closely. Maya mahanikite riri kamiti ya kugacirithia ugitiri itetete kumana na kuongerereka gwa thuguri ya dawa cia kurebia na bangi kuri arutwo a thukuru aria maikaraga icagi-ini na matauni-ini. Kuhana uguo, Odongo ni ugite matikunoga guthie na mbere na kwambika haro ya kuhitana na uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi njikirire mukana niguo guthara muingi kumana na uhuthiri uyu uria ucungagiriria kuhotoma kwa ugima wa mwiri undu umwe na ikuo. We are not relenting in the war against illicit brews, against hard drugs, against bang,
And against also contraband goods. We want to encourage more collaboration also from the members of the public so that we're able to tame the problem of illicit brews and drugs and hard drinks. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru reke tuthie kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andu aria maikaraga hakuhi na mititu ni megukorwo makiheo rutha rwa kurima hamwe na kurithia mititu-inĩ, nao magakorwo makihanda miti hamwe na kumenyerera maria maturigicĩirie. Akirekereria ndumiriri ino munini wa murugamiri munene wa ruhonge rwa mititu Beatrice Mbula augite megwitikiria uhandi wa mbembe na kurithia gatagata-inĩ ka mathaa imwe cia rucinĩ o nginyagia thaa 11. Muoroto ari ni kugacirithia utheremu wa mititu toria turamenyithio ni Wainaina wa Kiaria. Ndi ya igongona ria gwikira ngirimiti ya mubango wa kuramata mititu gatagati ka ruhonge rwa mititu na ikundi cia muingi aria mathaitagira mititu mwena wa Kimunye kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muoroto ari kugacirithia utheremu wa mititu. Pande miti Kuringana na munini wa murugamiri munene wa ruhonge rwa mititu Beatrice Mbula, mititu yothe gukorwo ikiramatwo na mubango wa kugĩa na uiguano na andu aria maikaraga hakuhi na mititu ino niguo magateithĩrĩria harĩ kugacĩrithia maria maturigicĩirie. Tuko na police rules and guidelines, lakini wakati mwingine unakuta we are not following these rules, we are breaking the rules, we are not observing the guidelines. Kama hatu observe basi we can Kenya Forest Service iko na haki ya kusimamisha. Mbula oritie muingi kuhuthira wega mweke uria mahetwo wa kurima mititu-inĩ na marumĩrĩre mawatho magĩtĩkĩrio kurima mbembe hamwe na kurĩithia mahiũ. Na hizo sheria zikifuatiliwa basi kila kitu itatendeka vile inastahili kutendeka. Na tutatembea pamoja vizuri. Kuna sehemu zingine kama sheria moja inasema ng'ombe ikuwe ndani ya msitu kuanzia saa 1 hadi ni saa 12 hadi saa 12, lakini wengine wanataka ng'ombe ilale msituni. Hiyo hatuwezi kubali. Kenneth Iriogo niwe murugamiriri wa ruhonge rwa mititu kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga muingi kuhea mweke wa kurima mititu-inĩ ni uguteithĩrĩria harĩ gutigĩrĩra ona kuria mataihũrĩtie miti ni yahandwo. So tunahitaji kupanda miti na tungeomba kwamba turuhusiwe tupatie watu plots ndio wapate viasi kidogo chakula hapa na pale, as we maintain and conserve our forests. Na hilo likifanyika in the next 5 years Kirinyaga forest will be secure na hakutakuwa, ukiangalia kwa map juu utaona kwamba miti imejaa kila mahali. Dinda Wario niwe murugamiriri wa gikundi kia Rainforest akiuga ukinyeria mwaka wa 2026 megukorwo mahandĩte miti kaunti-inĩ ciothe cia Mount Kenya. There is a team lead who is already hired, is working on covering the entire county. Hata sisi tunafikiria vile tutafanya. This is a program, a 6-year program, it end in 2026, but even as that ends, there is the trust which will continue. They will take over from us na watatembea na the government around the mountain. Kundi ici ithano cia muingi ikoretwo arĩ ũguni mũnene harĩ ũtheremu wa mititu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kimunye gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiaria. Bunge ya kaunti ya Meru nĩ ĩtengemanĩtie rĩendekithia rĩa gatano rĩa kũhagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza mũthenya ũmwe tu thutha wa igoti gũteanĩria rĩendekithia rĩa kana. Munini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Meru Zipporah Kinya nĩwe ũtwarĩte rĩendekithia rĩrĩ bunge-inĩ, na itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa igoti rĩnene rĩa Meru gũkinyanĩria ndũgamano ya MCS na Kawĩra ĩtuithanio nĩ athuri a Njuri Ncheke. Itua rĩrĩa MCS mamenereirie rĩendekithia rĩrĩ kana rĩendekithia-inĩ rĩrĩ Kawĩra akuruhanĩtio na mahĩtia ma kwagarara gatiba, gũkorwo atarĩ na mĩtugo mĩagĩrĩru na ningĩ gũkorwo na ũhũthĩri mũru wa wabici yake. Service Bond and Meru County Investment and Development Corporation Bond
as required by the law. Count number 2, gross misconduct. The governor has engaged in gross misconduct by deliberately and knowingly misleading the public by giving false information that a total of 86 million have been raised through the P-bill number 247 account number 0400 1639 17899 established after the murder of Daniel Muthiani alias Sniper, while the correct position is that only 286,516,000 was raised. Mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe na mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa kũrugũrio kwa ngwatanĩro ya gũkinyanĩria kwambĩrĩrio gwa ceceni ya mwanya ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, na itanya rĩnene rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ kũrehe hamwe aigithia ũndũ ũmwe na aheani a motungata matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno David Langat augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũhũra njeki mĩhang'o ya thirikari ya kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria onjoria makĩria kuma nja wa bũrũri. Nao ahũri biacara kuma kũrĩa mwena wa Embu nĩ mekũgunĩka na mũbango wa thirikari ya kaunti ĩyo wa gũcokereria waki wa thoko ya kĩrĩu ya mũigana wa ciringi mirioni 700 ĩrĩa yarũgamire mwaka mũhetũku kuma waki wayo wa rugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Embu Raymond Kinyua augĩte gũcererwo kwa waki wa thoko ĩno kumanĩte na mathĩna ma indo cia waki. Rĩu akiuga waki wa thoko ĩno nĩ ũcokereirie kũrĩa ũgũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mekũgunĩka na mĩeke ya mawĩra. Thoko nĩ kwambĩrĩria gũtumwo na contractor wĩtagwo Pinyi contractors nĩkĩo ũratherwo contract ya gũtuma thoko ĩno. Nĩ contractor wĩna experience, nĩ ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ na aigũkũ no tumire representative wake ũmũthĩ nĩ wambĩrĩria gũtuma machine icio mona ikiambĩrĩria gũkinya kĩvwai. Twaĩ na challenges icio cia mbere cia procurement tikwo kwa na challenge ingĩ na maũndũ mau nĩmo governor akoretwo akĩrũmĩrĩria na finally contractor no akinya na thoko nĩ ikorwo igĩtumwo. Thoko ĩyo tũrenda ĩteithie andũ a gũkũ na kuma ũmũthĩ na rũciũ tũrahoya andũ a Embu moke mahoye wĩra na maheo wĩra. Contractor nake tũramũhoya ethe suppliers ya gũkũ agũre materials gũkũ nĩguo nyamũ ĩno ĩteithie andũ, mbeca itigwo gũkũ na andũ a gũkũ makona nyamũ ĩtagwo economic stimulus package. Project ĩno nĩ andũ a gũkũ na no mũhaka maheo the first priority tukiemploy watu na moke na ID tondũ maga gũka na ID matiko. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ kũraya.